kumana na uhahami wa mugunda wa thukuru wa muthingi wa Kiboko, arutwo na arimu ni mararũrũnganĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ nĩguo kũrũĩra kĩharo gĩa thukuru wao kĩrĩa kĩregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Gĩko gĩkĩ kĩahithũkirie ciumia igĩrĩ thiru thutha wa arũgamĩrĩri erĩ a wadi ya Kiambu gũkuruhanio na ũhahami wa mũgũnda ũngĩ taũni-inĩ ya Thika. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Muiruri, rĩrĩ ti rita rĩa mbere andũ matoyo gũkorwo magĩũka kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ na kwanjia kũgaya, no aciari a thukuru ũyũ nĩ makoretwo makĩmahamũrithia. Nĩguo ndatũmanĩirwo nĩ mwarimũ witũ wa Standard 1 akĩnjĩra nĩona strangers in our school compound just next to our playground, na rĩrĩa ndokire nĩ ndonire imwana ta ithano ũguo na ngĩciĩra itika irũgamio hau rĩrĩa cianyonire no kũra morire na mora ngĩũka ngĩkora nĩ bacons megwĩkĩraga, ndoire ikinya na ngĩambĩrĩria gũtharũria bacon imwe tondũ ndonire tarĩ mĩkora, tondũ korwo nĩ andũ genuine nĩ mangĩnjetereire nĩgetha mandarĩrie kĩrĩa kĩratũma mekĩre bacon. Muiruri nĩ orĩtie minista wa mĩgũnda Farida Karonei kũmateithĩrĩria nĩguo kwĩgwatĩra taito ya thukuru ũyũ, amu ũramererio matane gũkorwo ndũrĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio nĩ wa thukuru ĩno. Nĩ tũrenda kũria CS wa lands manyitanĩre na CS wa mĩgũnda wa gĩthomo nĩguo cukuru ciothe ikorwo ciĩna taito, nĩguo andũ aya marameria mata nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa yothe marona ta ĩtarĩ nene ya andũ arĩa makuire, ya macukuru, ya makanitha na kũrĩa kũngĩ ĩhote gũkorwo ĩna title deed, nĩguo mũndũ wothe akĩgũra mũgũnda ũcio akamenyaga mũgũnda ũrĩa arenderio ti mũgũnda halali kana nĩ mũgũnda halali. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani mwena wa Thika Joe Mũngai, nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre mĩgũnda yothe ya thukuru cia mũingĩ nĩ yairigwo nĩguo gwĩthema na arĩa mangĩkorwo makĩrongoreria kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩyo. Mwarimũ no age kũmenya mũgũnda wa cukuru wake ũkinyĩte ha, tondũ nĩ harabatara nginya interpretation ya mapu. No rĩu thirikari no ĩke wega ĩtũme surveyors ayo moke mamapu cukuru, marĩkia kũmapu cukuru, thukuru thirikari ĩheane funding ya kuga kana ya cukuru ciothe cikorwo ciĩna thiringi. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ ahĩtĩte kũhũrana na arĩa mangĩkorwo marongoreirie kuoya mĩgũnda ya thirikari, akiuga arĩa mekũnyitĩkana nĩ mekuoerwo ikinya irumu rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.